Nĩ gĩko gĩtigĩte mũingĩ wa itũũra rĩa Kabura kaunti-inĩ ya Bungoma na ciũria nyingĩ thutha wa mũirĩtu wa kĩrathi gĩa form 2 kũhithũkio erutĩire muoyo kwa mwanake mararĩ ndũgũ thutha wa gũkorwo marĩ na ngucanio ya kĩmũciĩ gatagatĩ ka aciari ake nĩ kũrega gũcoka thukuru. Kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku, Joan Wekesa, mũrutwo wa thukuru wa Nebuleya, ndakoretwo agĩthiĩ thukuru na makoretwo na ngucanio ĩrĩa ĩrĩkanĩte kwaya gũkorwo nĩyo ĩcũngĩrĩirie erute muoyo. Mtoto akaniambia nikienda shule mimi nitakufa. Sasa nikajaribu kuongea, yani kuenda shule ni shida. Akaniambia mama, ukijaribu kunipeleka tena shule nitakufa. Kũringana na nyina wa Wekesa, nĩ aramenyithĩtio mwarĩ nĩ onwo nyũmba-inĩ ĩmwe, no rĩrĩa Wekesa aroririo ndanetĩkĩra kwaria, na nĩguo thutha ũcio acokire kwĩruta muoyo. Gũkĩrĩkana thikũ nini hĩtũku nĩ arageretie kwĩruta muoyo o rĩngĩ. Shida kaa na mzazi wako, mwelezee baba ama mama, mimi niko na shida hii na hii, alafu tukae chini tuongee kama tunaongea na watoto wetu kuliko kuchitoa uhai. Kujiulize huyu mtoto kukuja hapa nasikia si mara ya kwanza na anakujanga, na nyinyi wazazi mnaletewa mlango wa nyuma sukari mnachukua, wakati mambo imekataa hivi mnafika mbele ya watu mnasema hamujui vitu kama hii. Aikari a itũũra rĩrĩ nĩ mahithũkĩtie Wekesa nĩ arakoretwo akĩruta mĩkana ya kwĩyũraga athiĩ na mbere na gũtindĩkĩrĩrio athiĩ thukuru, no matireciragia ũndũ ũcio no ũkinyanĩre. Ya kwamba chana waliongeana na huyo jamaa mwenye anaishi naye kana kwamba waende kwao kujua kwao, lakini wajaenda. Sasa matokeo sasa ndiyo hii imekuja saa hii, hatujui maongeo yao ilikuwa kani ndiposa mtoto akafika mahali hapo. Mwĩrĩ wa Wekesa wĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya Bungoma wetereirie ũthuthuria wa postmortem. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.